Retuare Gesù,
ndagutia ni twakunenehia ona ni twakwambararia Ngai Mũriũ Roho Mũtheru ni wega nĩ rĩtwa rĩrĩ ũtũhete ni wega nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩaku inene ni wega nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩna hinya rĩtwa rĩrĩ rĩna ũhoti rĩtwa rĩrĩ itheru rĩtwa rĩrĩ rĩna hinya rĩtwa rĩrĩ rĩkaga maũndũ manene nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakwambararia mĩaraho-inĩ ĩno mĩega nĩ wega nĩ gũtũhe mahinda mangĩ mega ma gũthathaiya wega waku na ũtugi waku Ngai ona kũnenehia nĩ wega nĩ kũreka tuone mũthenya wa maandĩ twĩ thĩinĩ ya tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho Jehova nĩ twanyiha ona nĩ twahenjeka tũkiuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku inene nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩna hinya wa rĩtwa rĩaku rĩna tha o rĩrĩ rĩteithũrĩte andũ aingĩ kuma maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ tũĩ nĩ ũteithũrĩte andũ aku kuma mbara-inĩ angĩ nĩ mahotanĩire na njĩra nene mararaho kĩama gĩaku kuga nĩ nguonete Ngai hau makinyĩte Jehova nĩ aingĩ mararaha kĩama gĩaku kuma rĩrĩa makiuga kuma rĩrĩa mokĩrire nĩ monete tha ciaku Ngai nĩ monete ũtugi waku nĩ monete riri waku nĩ monete ũnene waku Baba na ithuĩ twanyiha mĩaraho-inĩ ĩno mĩega mahinda-inĩ maya mega tũgĩthiĩ kũrĩanĩra tũgĩthiĩ kũnyuanĩra kĩrĩa gũkorwo gĩtũraihũrĩra Baba tũkiuga nĩ wega nĩ gũtwarĩria nĩ wega nĩ gũtũihũrĩrĩria nĩ wega nĩ gũtũthambia nĩ wega nĩ ũnene waku nĩ wega nĩ tha ciaku nĩ wega nĩ wendo waku twanyitanĩra tũrĩ na athuri na atumia na ciana airĩtu arĩa maranjĩrorera kũgerera TV ona kũgerera YouTube na Facebook angĩ me mabũrũri-inĩ matiganĩte twainama mbere yaku tũkiuga gũthera nĩ we Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha amũkĩra ũgooci Ngai amũkĩra ũnene wothe amũkĩra ũtugi wothe nĩ wega Ngai nĩ wega Jesu Kristo nĩ wega mũrũ wa Daudi nĩ wega Imanueli nĩ wega Adonai nĩ ndakwĩnyihĩria ona nĩ ndagũtĩĩa o we wiki Ngai yuga we nĩwe wambararĩte mũno makĩria we nĩwe ũnenehete mũno makĩria we nĩwe ũtũgĩrĩte mũno makĩria we nĩwe warĩtie riũa rĩrĩ o rĩrĩa rĩrĩire andũ aku Ngai Jehova nĩ ndagũtĩĩa mĩaraho-inĩ ĩno mĩega nĩ ndagũtũgĩria ona nĩ ndakũnenehia amũkĩra ngatho amũkĩra ũtugi wothe theru nĩ mũthingu na wĩ mũigua tha nĩ kũrĩ maumagarire matarĩ kĩndũ na tha ici menacio Ngai nĩ kũrĩ mauma na ũritũ wa ngoro ĩndĩ tha ici nĩweheretie nĩ kũrĩ mekũinamĩte ĩndĩ nĩo mainamũrĩte nĩ kũrĩ mekũnyihanyihĩirwo ĩndĩ Ngai nĩo maihũrĩrĩirie nĩo mateithĩtie maraina wega waku Ngai ona ũnene waku Ngai Baba nĩ kũrĩ ona mahetwo marũtha mauma mawondi-inĩ matiganĩte ma thibitarĩ na ndagĩtarĩ ariuga nĩ ahonu wathana maheo rũtha rwa kũinũka mĩciĩ-inĩ yao nĩ ndagũtĩĩa nĩ mawĩko maku manene ona motugi Mwathani nĩ wega nĩ andũ ona matuĩrĩrwo cira watuo na mana kĩhoto mauga haha nĩwe wa cira Ngai maroirwo manangetwo mũtheri ĩndĩ nĩ Ngai nĩ maũndũ manene wĩkĩte nĩ maũndũ ma ũtugi wĩkĩte nĩ maũndũ ma riri wĩkĩte nĩ maũndũ manene wĩkĩte nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ ndagũtĩĩa Jesu Kristo nĩ ndakũnenehia amũkĩra ngatho amũkĩra ũnene wothe nĩ wega Ngai ona nĩ ũkinyithĩtie kanitha waku Ngai amũkĩra ũgooci Jehova Ngai nĩ wega nĩ arĩa manyitanĩire mwena ithuĩ o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara
na rĩu nĩtwacoka kũingĩra rĩngĩ na nĩmanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩndagũtĩĩa Ngai, aya ohete mũrigo wa wĩra waku o ta mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Nehemia nĩ mũrigo ũrarĩ naguo wa wĩra waku, na nĩkĩo ũraiguaga nĩma no kũrũgama gathenya arenda, no kũrũgama gathenya-inĩ nĩgetha arũĩrĩre rũthingo rwa Jerusalemu, ake rũthingo rwa Jerusalemu nginya rũrĩke. Nao aya makĩarirĩria gwaka rũthingo rwa Jerusalemu ona kũrũgama naruo Ngai. Nĩ wega Ngai, aya meheanĩte, aya meneanĩte, aya maugĩte nowe tũcũthĩrĩirie na nowe twetereire na nowe twĩhokete. Harĩa hothe marĩ aya Mwathani marũgamĩte gathenya-inĩ o ta mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, ũromaririkana, ũromeka wega. Nĩ kũrĩ maturĩtie indo ciao magĩkwĩra Baba ndirikana. Ngai njiguĩra tha, mĩaraho-inĩ no mĩega ũgĩtũririkana, maiguĩre tha me harĩa marĩ, ũromaririkana ũrĩa marehũrĩrĩirie hinya. Merũĩrie hinya Ngai, meke wega Ngai, maihũrĩrĩrie kũrĩa mainamĩte, kũrĩa manyihanyihĩirwo ũratuĩka wa kũmaihũrĩrĩria. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, ona nĩndakũnenehia. Wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni mwema, wewe ni El Shaddai. We give you the glory, we worship and we honor you Jesus. Nĩ wega tũnyihĩte mbere yaku, owe Ngai ithe, Ngai mũriũ wa mũtheru. Tũkĩmenya tũrĩa iona watu na kũmũcirĩra gwitũ no twĩkaga ũru, tũiguĩre tha twĩ mbere yaku Mwathani, o ithuĩ andũ ehia, na nĩgetha ũtũrekere mawaganu maitũ, ona mahĩtia maitũ na mehia maitũ marĩa tũrecukĩrwo mahinda-inĩ maya, ona marĩa tũrathitangwo. Roho Mũtheru marĩa tũthitanga hamwe na araika arĩa matũrĩithagia, ũndũ wothe tũrethitangio nĩ mũraika. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka thuria leo, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Mĩaraho-inĩ nĩ mwega, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Baba, twĩneroreri aitũ yothe maratwĩrorera, twahoya gwĩtĩkĩrĩka, tũiguĩre tha, tũcũthĩrĩirie we, tũkiuga we nĩwe hinya witũ, we nĩwe tha citũ. Theria ngoro citũ, theria meciria maitũ, tũtherie Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti na wĩ Ngai mũigua tha. Ninajua ya kwamba damu inatiririka msalabani, damu yako Yesu inatiririka. Twakĩaga gũtherio, theria magũrũ maitũ, theria meciria maitũ, tũtherie Ngai mĩaraho-inĩ ĩno mĩega. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Weka ũguo Ngai, aria na ithuĩ. Ngai ithe, Ngai mũriũ wa mũtheru, aria na ithuĩ, aria na ithuĩ. Tũihũrĩrĩrie, tũihũrĩrĩrie Ngai, tũihũrĩrĩrie Ngai ithe, Ngai mũriũ wa mũtheru. Weka ũguo twarana na ithuĩ, weka ũguo Jehova Ngai. Wega waku ũrotũihũrĩra naguo, nĩ wega nĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie kũgaĩra ciana ciaku, nĩ wega nĩ mĩbango ĩrĩa ũratũbangĩra, nĩ wega nĩ marĩa ũratũbarĩrĩria, nĩ wega nĩ meciria. We ũrerire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ndĩna mũbango mwega igũrũ rĩaku. Tũngĩmenya mahinda-inĩ maya andũ angĩ magĩthiĩ ranji makĩrĩa ranji, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao. Tũkĩgayana Baba o kĩrĩa ũtũihũrĩire, wĩna mũbango mwega igũrũ riitũ. Nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũgoca. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Roho wa Ngai, nĩ wega Gatũrũme ka Ngai, nĩ wega Imanueli. Mĩaraho-inĩ ĩno mĩega twahoya hingũra meciria maitũ, tonya ngoro citũ, na nĩgetha ũtaware. Twerirĩirie gũtawarwo nĩwe, twerirĩirie kwarĩrio nĩwe, twerirĩirie kũihũrĩrio nĩwe, twerirĩirie gũthambio nĩwe, twerirĩirie kuonekanĩrwo nĩwe, twerirĩirie kuona kũraya, twerirĩirie gũthiĩ kũraya, twerirĩirie gũthiĩ o ta thwariga, nyina ta thwariga, tũtekũnoga Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũraugire atĩ nĩ wĩkagĩra magũrũ hinya, we nĩ ũraugire nĩ tũkwamboka ta nderi na tũtikanoga. Twahoya wega waku Ngai,
mĩaraho-inĩ no mĩega twahoya igũrũ rĩrĩa twarĩrĩria igũrũ rĩrĩa tũtetera kĩgongona kĩrorĩrĩria andũ aku kĩromatetera kĩromathĩnĩkĩra kĩromarũĩrĩra kĩromamũrithania na maũru mothe na mĩbango ya mũcukani nĩndagũtĩĩa Mwathani ũkĩmagitĩra ũkĩmamenyerera ũkĩmatungatĩra ũkĩmarĩithia hau gatigarĩte ngumo no gũci Jehova irogũcokerera nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti na wĩ Ngai mũigua thuthuria ngoro citũ thuthuria meciria maitũ twerirĩirie gũtongorio nĩwe twerirĩirie gũtwarana nawe enoko nĩ gũtwaranaga nawe hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ twahoya mahinda-inĩ maya warĩkia kũharũrũka andamana nasi Bwana andamana nasi twerirĩirie gũtuĩka arata aku Ngai twerirĩirie kwaria nawe twerirĩirie gũthingata we twerirĩirie we Ngai twerirĩirie tha ciaku Ngai twerirĩirie gũkũ gwaku Ngai gũtwarana na ithuĩ twerirĩirie ritho rĩaku rĩtwarane na ithuĩ twerirĩirie mũgambo waku ũtwarane na ithuĩ twerirĩirie we ũtwarane na ithuĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ ona meciria-inĩ itũ ya maũndũ twerirĩirie gũtwarana nawe Ngai andamana nasi Musa nĩkwĩra arakwĩrire ũtangĩthiĩ nani ndingĩhota ĩndĩ ũratwarana nake Joshua noguo arakũhoire nani nĩndakũhoya mĩaraho-inĩ no mwega mathaa maya tũrĩ kũrĩa kũngĩ nĩ ũtukũ kũngĩ nĩ mũthenya twerirĩirie we Ngai twerirĩirie ũnene waku twerirĩirie tha ciaku maana unatujua vyema tukiwa mbele zako ni mwabudu nani ni mwinue nani kama siwe Bwana hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana wewe ni mwema wewe ni El Shaddai we worship you Lord we give you glory Jesus na makagai ririkana thuri natumia ona iretu akigogonagia Thiofila harĩa hothe marĩ angĩ me mawĩra-inĩ angĩ me mĩciĩ na maiga moko-inĩ maku ũromaririkana ũromaitha arĩa matangĩkinyĩrĩka ũromahe mũrigo wa wĩra waku Ngai ũromahe gũkwenda ona gũgwetha Ngai nĩ wega Mwathani Jehova ũgĩtũtua ũgĩtwĩkĩra hinya mwerũ nĩ wega Ngai mũrĩro mũtheru ũgĩtũmana mahinda maya kũrĩ na araika arĩa me hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩ na jeshi rĩ hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩ na ũtatũ mũtheru ũrĩa ũikarĩte hamwe na ithuĩ nĩ twathengera gĩtĩ gĩaku kĩnene Ngai tũngĩmenya hau nĩho tũkwenda thakame-inĩ yaku Ngai thakame-inĩ yaku Jesũ Kristo nĩho twerirĩirie gũtũũra nĩho twerirĩirie gũikara rĩĩtwa-inĩ rĩrĩ inene rĩrĩ itheru rĩrĩ rĩamũre rĩĩtwa rĩrĩ na hinya rĩĩtwa rĩrĩ momoraga rĩĩtwa rĩrĩ thũkangagia rĩĩtwa rĩrĩ riunangaga rĩĩtwa rĩrĩ rĩharaganagia mĩbango ya ngoma nĩrĩo twahoya gũikara kwĩnarĩo Ngai ni asante Bwana ni asante Yesu athuri leo hutia mũthuri ũcio kinyĩte mũthia ona mũtumia ũcio kinyĩte mũthia ũyũ tarĩ na kĩrĩgĩrĩro ũyũ wĩna ruo ũyũ wĩna maithori wĩna kĩeha harĩa hothe marĩ ndahoya ũromaturĩra njĩra ũgĩtũririkana twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ona maririkane weka ũguo ngumo no gũcirwo gũcokerera nĩ wega nĩ ndungata ciaku Ngai o iria warahũrĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku Ngai na maiga moko-inĩ maku Ngai maririkane mĩaraho-inĩ no mĩega magitĩre na wega waku Ngai ũromamenyerera ndahoya wega waku Ngai ũmaihũrĩre ndahoya tha ciaku Ngai ndahoya ũhotani waku Ngai ndahoya ũnene waku Ngai weka ũguo ngumo no gũcirwo gũcokerera nĩ njũĩ baba waku nĩ kũrĩ mĩberethi ya maguta ingũrĩra mũberethi waku maihũrĩrĩrie Mwathani kũrĩa matingĩatigĩirwo maihũrĩrĩrie Ngai kũrĩa mainamĩte mainamũre wega waku ũrogĩa igũrũ rĩao Jehova ũromaitĩrĩria wega waku Ngai ũromaihũrĩrĩria mahumbe gwĩtĩkĩrĩka
mahe veva, mahe gwetikirika, matongorie, marayugwa magoro mao, maroinyiro tamathoriga, matikanoge Ngai. Ni wega Jehova Ngai, we ũhũthagĩra ngoro ici Baba, we waragĩria ngoro ici Baba, nĩ tondũ wa mĩoyo mĩingĩ ĩrĩa ĩcũthĩrĩirie, ĩrĩa wamũrĩire Jehova, nĩ twakwĩnyihĩria tũkiuga ũromatũranĩria, ũromehereria maũru mothe, ũromatũranĩria mbara na magerio, mĩbango yothe ya ngoma ĩrĩa ĩbangĩtwo ndĩrauga ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na ũhoti igũrũ rĩa kanitha waku, igũrũ rĩa ndungata ciaku Baba. Ndauga ndĩrĩ na hinya. We nĩ ũrerire Petro ihingo ciakwa ngoma citikamwĩciria, ona ici Baba ihingo iria cigĩtwo citigwĩtiria wĩra waku, citigwĩtiria ndungata ciaku Ngai, nĩ megũthiĩ kũraya Baba, nĩ mekuona kũraya ũthĩra na njĩra nene. Ciana ciaku nĩ cigũkũũrwo kũgerera o Ngai, aya wamũrĩte, aya wĩhithĩire, we ũrerire Elijah nĩ ndĩ ndakwa ndĩigĩire, aya wĩhithĩire mahinda-inĩ maya Baba, Ngai ithe, Ngai mũriũ wa mũtheru, nĩ megũtũũra, nĩ megũthiĩ kũraya. Wega waku Ngai nĩ marĩ ũraha, nĩ megũtũũra maraga kĩama gĩaku Ngai, no nĩ waku Ngai. Gũtũũra matũũraga nĩ tondũ wa hinya waku, kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa hinya waku, ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, kũrĩithia ng'ondu ici nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, nĩ hinya waku Ngai, nĩ ũnene waku Ngai, gũkorwo makinyĩte haha nĩ hinya waku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ tha ciaku Ngai na hinya waku, gũkorwo makinyĩte haha rũgendo-inĩ rũrũ, gũkorwo makinyĩtie kĩoneki gĩkĩ haha Mwathani, nĩ kũmenya ndĩramenya mĩaraho-inĩ no mĩega atĩ nĩ tha na hinya waku Ngai. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũtugi, gũkorwo mehokeire anake na airĩtu, nĩ tha ciaku Ngai na hinya waku. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, gũkorwo wenjete gĩthima ona gĩkĩ itũũra-inĩ rĩrĩa Gĩthũrai 44, nĩ tha ciaku Ngai na hinya waku Ngai. Twatambũra hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, twatambũra tha ciaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, iria ikoretwo igũrũ ritũ Mwathani. Twatambũra guoko gwaku Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kũrĩa gũkoretwo igũrũ ritũ. Twarora mĩena yothe tũgakuona, ritho rĩaku Jehova Ngai rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩonera kĩgongona ũtukũ na mũthenya Baba. Nĩ twatambũra ritho rĩaku Ngai rĩrĩ inene, ithuĩ twanathuthuria tũkaga kuona, hĩndĩ we mahinda marĩa wathuthuria nĩ wonaga Ngai kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, kĩrĩa kĩraukia wĩra ũyũ. Rĩrĩa wathuthuria na ritho rĩaku Ngai, nĩ tũĩ nĩ wonaga, ithuĩ twanagerio na hinya witũ, ĩndĩ tũkaga kũmenya, ĩndĩ we rĩrĩa warekereria hinya waku Ngai nĩ kũmenyekaga. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, ndatambũra ritho rĩaku Ngai rĩrĩa rĩkoretwo rĩcũthĩrĩirie wĩra ũyũ, ndatambũra guoko gwaku Ngai kũrĩa gũkoretwo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ndatambũra tha ciaku Ngai na wendo waku Ngai ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ũkĩgocithia, ũkĩonania, ũkoretwo ũkĩheana Mwathani ndungata ciaku kuma ng'ongo na ng'ongo, athuri na atumia na anake na airĩtu makoretwo Mwathani ũkĩmahũrĩrĩria thĩinĩ wa kiugo gĩaku o mũthenya, matũũra maingagĩra na makauga niĩ nĩ ndakinya, nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Ninakuinua Bwana, ninakuabudu Yesu kwa ajili ya vijana ambao Bwana
umeachilia katika hii huduma. Ninakuabudu na kushukuru kwa ajili ya wazee ambao wanahudumu katika hii huduma, kwa ajili ya wamama ambao wanahudumu katika hii huduma. Ninakushukuru jio adhuri ya leo. Nedagotea Ngai. Nedagotea Ngai de Ngai morio. Mare akue aya da kolewe otugi wothe ne kolewe riri wothe ne kolewe ona ne wothe ne kolewe ari onyitithanĩtie no tungata ũyũ Mwathani nĩndakũnenehia ona nĩndakwambararia. Nĩ wega Ngai, ona nĩ ritho rĩrĩ Baba rĩkoretwo rĩgĩcũthĩrĩria ndungata ciaku ũtukũ na mũthenya, ũkĩmamenyerera na ũkĩmagitĩra. Mambĩrwo mĩtego we nĩ ũtegũraga, manjimenjerwo marima nĩ ũthikaga. Ngai nĩtwagũtambũra, tunatambua ukuu wako Bwana, tunatambua wema wako. Nĩ thĩinĩ wa kĩgongona gatambũra hinya waku Ngai, gatambũra ũnene waku Ngai ũrĩa ũkoretwo ũgĩthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, igũrũ rĩa ndungata ciaku Baba, igũrũ rĩa wĩra ũyũ Mwathani, ũyũ we wambĩrĩirie. Uga we nĩwe mwambĩrĩria, we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ Ngai. Nĩndagũtĩĩa Mwathani, ona nĩ kĩoneki gĩkĩ Ngai ũkorwo gĩkuĩtwo nĩ our mom na our daddy, O Jehovah God. Amũkĩra ũgoci Jehova Ngai, we nĩwe mwĩkĩri kĩoneki gĩkĩ thĩinĩ wao. Ũgoci wothe nĩ kũrĩ we, riri wothe nĩ kũrĩ we, ũtugi wothe nĩ kũrĩ we Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ ũmahotithĩtie Baba kũũmĩrĩria mĩnyamaro, kũũmĩrĩria maruo, kũũmĩrĩria aibu, kũũmĩrĩria irumi ona njambio. Ngai nĩ ũmahete hinya wa gũtooria ona wa kũũmĩrĩria. Nĩndagũtĩĩa Ngai, nĩndakũnenehia ona nĩndakwambararia. Ng'endo mambatĩtio na mĩikũrũko Baba nĩ ũmahete hinya wa kũũmĩrĩria. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũtugi, maana rĩithia ĩndĩ makagarũrũka, arĩa mararĩithia makagarũrũka Baba, makahana a Dathani na Kora, andũ a gũkĩrĩra wĩra. Ĩndĩ we Ngai kwĩrũgamia ona wa kwĩhanda. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe mũitĩrĩria wa maguta maya, we nĩwe mwei wa gĩthima, we nĩwe mwĩkĩri wa ũndũ ũyũ Mwathani. Amũkĩra ũgoci Ngai, nĩtũragũtambũra mĩaraho-inĩ ĩno mĩega, nĩtũratambũra ũnene waku Ngai. Nĩ wega Ngai ithe, Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru. Amũkĩra ũgoci Baba, amũkĩra ũtugi wothe Jehova. Nĩ hau makinyĩte, ona nĩ hau kĩoneki gĩkinyĩte. Nĩ wega nĩ ndungata yaku Mwathani ĩgĩthiĩ kũrũgama mahinda-inĩ maya waria kiugo gĩaku Ngai. Ngahoya ũromũgitĩra, ũromenyerera. We ũtũrĩte ũthikĩte marima marĩa njerũ, we ũtũrĩte wambũrĩte mĩtego, we ũtũrĩte ũmũingatĩire thũ Baba, kwana hũndũrwo gĩkuũ ũkahũndũra Ngai. We ũtũrĩte ũmũrorete na ritho rĩaku Ngai, rĩrĩ ugaga nĩ ritho rĩaku, utia nĩtahutĩtie ritho rĩaku Ngai. Jehova Ngai, Ngai ithe, Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru, ugaga nĩ ritho rĩaku Baba, arĩa ũigĩte nĩgetha makuonere, nĩgetha makũrorere harĩa ũtangĩhota Ngai kwĩrorera. Rĩrĩ nĩ ritho rĩaku Baba, ngakĩhoya Ngai rĩgitĩre, rĩmenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti na wĩ Ngai mũigua-tha. Ndungata ciaku ugaga nĩ ritho rĩaku Mwathani rĩa gũkuonera, na ũrĩa wahutia akoragwo akĩhutia ritho rĩaku. Ugaga ti ritho rĩothe, nĩ haha gatagatĩ, karitho karĩa gatenda kũhutio, rĩu nĩrĩo ndungata ciaku. Ngai ithe, Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru, nĩtwagĩgũtĩĩa na twakwambararia, ona nĩ gũkorwo nao mĩaraho-inĩ ĩno mĩega. Amũkĩra ũgoci magĩtũgana kiugo gĩaku Ngai, twĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩaku Ngai, o kũrĩa tũrahoya gwĩtĩkĩrĩka igongona rĩrĩ kĩambarario, ũndũ ũyũ kĩambarario. Amũkĩra ũgoci Ngai, amũkĩra Mwathani igongona rĩrĩ Baba rĩa mĩaraho-inĩ ĩno rĩega. Amũkĩra Baba, ndungata yaku ĩgũkwambararĩria, ndungata yaku ĩgũkũnengereria. Ndahoya wamũkĩre Baba, amũkĩra Ngai ithe,
Ngai mũriũ Roho Mũtheru, pokea Bwana, pokea dhabihu ya hii wakati Jehova God. Igongona rĩa tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho, mĩaraho-inĩ ĩno mĩega, tũnyitanĩire na athuri na atumia na anake na airĩtu, me harĩa hothe maikarĩte meroreire, metereire kũigua mũgambo waku, metereire kũigua ũkĩmarĩria, metereire kũigua Ngai ũkĩmera, harĩa hothe matwĩroreire, twahoya tũkĩnyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ Jehova, rĩretĩkĩrĩka, twahoya gwĩtĩkĩrĩka, twahoya gwĩtĩkĩrĩka, rekereria ũnene waku Ngai, rekereria hinya waku Ngai, kĩgongona-inĩ rekereria hinya waku Ngai, araika kuma hinya waku ũrothamaka, onana waku na ũtugi waku Ngai, ũrothamaka, thamaka Ngai, thamaka Baba, tawala, tawala Ngai, we Ngai mwĩoneri, owe ũroneire Efraimu kĩhinga-inĩ, we ũroneire Efraimu njata, we Ngai mwĩoneri, tuonere mĩaraho-inĩ ĩno mĩega Ngai, tuonere mĩaraho-inĩ ĩno mĩega, nĩ tondũ we Ngai mwĩoneri, amũkĩra ngatho, amũkĩra ũtugi, amũkĩra riri, nĩ wega Ngai tũkahoya ona gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩgongona, twahoya gwĩtĩkĩrĩka twĩ mbere ya kĩgongona, twahoya gwĩtĩkĩrĩka, rurumia, rurumura wĩra waku Ngai thĩinĩ witũ Baba, rurumura Mwathani. Habakuku nĩ gũkũhoya nakũhoire akwĩra orurumura wĩra waku, kwĩna intercessor, kwĩna nabii, kwĩna ini macini cia wĩra waku Ngai, harĩa hothe cirĩ, ũyũ ũrauga nĩ ahoererekeire, arĩ mũhoi ndahoyaga, arĩ mũini ndainaga rĩu, ngagĩkũhoya Ngai ithe, Ngai mũriũ Roho Mũtheru, rurumura wĩra waku thĩinĩ wa, rurumura mahinda-inĩ maya Baba, matukũ-inĩ ma mũthia, matukũ-inĩ maya tũrĩ, rurumura wĩra waku Ngai, aria thĩinĩ wao, matungatĩre, merũhĩrie hinya, nĩ ndagũtĩĩa, ona nĩ ndakũneneia, ona nĩ ndakwambararia, ona nĩ ndagũtũgĩria, thamaka Ngai, thamaka Ngai ithe, Ngai mũriũ Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ wega nĩ wĩra ũyũ Ngai, nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ macini twĩna cio Ngai, nĩ wega nĩ indo heanĩte cia gũgũtungatĩra wĩra-inĩ ũyũ Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia, turatambũra o ũnene waku Ngai, ũrĩa wĩ mũnene, ũrĩa wĩ mũtugani, ũrĩa wĩ mũheani, ũrĩa ũheanĩte Ngai, ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ twakwĩnyihĩria, tũkiuga nĩ wega Ngai, tũkiuga amũkĩra ngatho, amũkĩra ũtugi wothe, amũkĩra riri wothe, amũkĩra Ngai, pokea Bwana, pokea Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amũkĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ Roho Mũtheru tuge amen, amen, amen. We give you glory, we give you glory and the honor, give you glory, we give you glory, oh, we give you glory, give you glory and the honor, we give you glory, thank you Jesus. We give you glory, only we give you glory and the honor. We give you Jesus, we give you Father. Oh, we give you glory, only we give you glory and the honor. Baba, tunakupatia sifa zote.
pokea sifa zote, pokea Yesu, wakupa sifa, wakupa sifa na heshima. Baba, tunakupatia zote, wakupa sifa, wakupa sifa na heshima. We give you glory, we give you honor. We give you glory. Baba, tunakupa sifa. We give you glory and honor. Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Tunakungojea Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe El Shaddai, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe wasokoa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe utinogetika wegai Bwana, ni wewe etwa kwenye heri ya Jehova. Praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wasamehe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Thank you again. Ni wewe Bwana, ni wewe. Etwawotea Jehova neno ligoloheanete. Wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Ngai. Nidagutia Mwathani, nidakunenehia, ona nidakwamba na nidagutugiria. Ni wega ni kuhenja ngoro citu na meciria, twaririkana mario twikire Baba, twaririkana kuria turutite, twaririkana maundu maria wikite from nothing to somewhere, Lord. Tukauga, we give you glory, Lord. We give you glory, Jesus. We worship you, Lord.
amukira ugoci Baba nĩ kũrĩa ũrutĩte kĩoneki gĩkĩ Ngai, na nĩ kũrĩa ũra ithuĩ tũrona haha ĩndĩ we Ngai ũrona kũraya, we ũrona kũraya kũrĩa ũratwara wĩra ũyũ waku Ngai. Nĩ twakĩũhitha hau hakuhĩ nawe, twahitha ndungata ciaku Ngai hau hakuhĩ nawe. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũtugi wa thĩ Ngai, ũkĩaria wĩ thĩinĩ wao nĩ twagũtĩa. Nĩ wega nĩ mahinda maya Baba tũrathiĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twakũnenehia. Nĩ wega Ngai, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũtugi wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, tuge amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twece gũtũigana, tũrekere mehia maitũ o ta ũrĩa tũkĩrĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũũru-inĩ. Kinĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twece gũtũigana, tũrekere mehia maitũ o ta ũrĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twece gũtũigana, tũrekere mehia maitũ o ta ũrĩa tũkĩrĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen, amen, amen. Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ harĩa hothe ũratwĩrorera kũgerera TV ya Theophila, kũgerera Facebook, kũgerera YouTube. Nĩ ndakũnyita ũgeni mĩaraho-inĩ ĩno mĩega, ngakwĩra wĩ karibu sana, wĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho. Ũkĩrĩa icio ingĩ ona ici ingĩ, ĩtĩkĩra kũrĩa nĩgetha gũtikagĩa mwĩrĩ ũkũhinyĩrĩrio. Kĩoguo nĩ ndakũnyita ũgeni wĩ harĩa hothe ũratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri, nja ya bũrũri, mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ ndakũnyita ũgeni. Nĩngetwo Pastor Josephine Thuo, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo ĩkũhonokia ona mĩaraho-inĩ ĩno mĩega, ũkorwo ngĩmũthathaiya, ũkorwo ngĩmũnenehia, ngauga ngumo na ũgoci iromũcokerera. Kĩoguo ndakũnyita ũgeni wĩ harĩa hothe ũrĩ, nĩ tũracokereria hamwe na ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ĩ thĩinĩ wa kĩgongona, kĩoguo ikara wĩroreire, ikara wetereire. Tũtiũĩ kĩrĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru matũbangĩire mĩaraho-inĩ ĩno mĩega, na nĩ njũĩ nĩ tũreciria maũndũ mega matha ona motugi ona mariri. Kĩoguo ndakũnyita ũgeni, ngakwĩra ikara ho, tũthiĩ break nini, tũcoke tũcokererie na ndungata ya Ngai ĩ thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo na nĩ ũkwamũkĩra ũnene wa Ngai. Amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophila TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere ĩmwe kamũhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩĩ, agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophila's Church Kawangware 46, tũnyitanĩire na Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophila's Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 3
mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building nĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ingwe ki
marikia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Mstari wa mbele 30 kuanzia hapo kwanza tulithomaga ũguo kiugo tu ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere mwari wa 30 twahingũria Samueli wa mbere 30 muhari we mwe niho tũkorwo tũkĩrora mũthenya ini ũyũ kana mĩaraho-inĩ ĩno mĩega kana twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe Gĩthũrai 44 nĩkuo tũrĩ na nĩ ndakũnyita ũgeni wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ ndakũnyita ũgeni we wothe ũratwĩrorera we wothe wĩikarĩte hau ũkĩenda tugane nawe thĩinĩ wa nĩ ndakũnyita ũgeni wĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre tũigue kiugo kĩa Ngai kana tũnyitanĩre tũigue uge wa Ngai kana tũigue mũgambo wa Ngai na ngakwĩra ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ no ndĩrakũririkania na ngakũririkania tũgakũririkania maita maingĩ atĩ mweri nya ndũgatĩre mweri nya ndũkahĩtũkĩrĩrwo mweri nya Friday ĩno tũroka nĩyo mweri nya Friday ĩno tũroka nĩ gakorwo mweri nya Friday ĩno tũroka nĩyo mweri nya tũgakorwo na mahoya maitũ marĩa tũkoragwo na onamo o mweri na mũndũ wanoka nĩ maneigua ndingĩgũtĩra nĩ tondũ makoragwo me powerful makoragwo me mahoya powerful na nĩ mokaigua nĩ ngĩambĩrĩria mweri ndambĩrĩria na Ngai ngĩambĩrĩria mweri ndĩna rũirigo nĩ tondũ our dad nĩ atũirigo akarekereria protection tukagerekererio rũirigo rũnene tũgatuĩka akũgitĩrwo mweri mũgima ndũtuĩkaga wa kũgiginyana nĩ tondũ already ũkoragwo wambĩrĩirie na Ngai hĩndĩ ciothe wambĩrĩirie na Ngai ũkoragwo ũgĩtwarana nake o handũ kĩoguo mũririkane on Friday nĩ tũgakorwo na mahoya macio marĩa makoragwo o mweri rita rĩmwe kĩoguo magakorwo Friday ĩno kũrĩa Kawangware nĩkuo tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe twĩna our bishop na our mom nĩ tũgakorwo hamwe nao na ndungata cia Ngai arĩa othe tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa Theophila mũrata wa Ngai nĩ tũgakorwo hamwe nao kũrĩa Kawangware ndũkanatĩre ũka Kawangware ũka tũnyitanĩre ũka tũrĩanĩre ũka tũigue mũgambo wa Ngai
wa mweri-inĩ wake wa gatatu. Bwana asifiwe. Ngai arenda tweke tũigue ũrĩa uge wa Ngai ũrenda. Amen. Tũgĩingĩra mweri-inĩ wa gatatu na nĩ njũĩ Ngai nĩagakũrathima. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ hau TV-inĩ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, no nyende gũgoka mahoya maya ma Kawangware nĩ tondũ ndĩ hakuhĩ ndĩ Limuru, ndĩ Gĩkũyũ, ndĩ Ũthĩĩro, ndĩ amen, kana ndĩ Waithaka, no nyende gũgoka kana nĩyo nyende kũmenya nĩ hau mũgakorwo Kawangware. Twĩ harĩa Kawangware soko, harĩa soko nĩho tũkoragwo, njĩra-inĩ ĩyo ya soko iyo thiaga tũrĩkanĩtie nginya na mini ĩrĩa ĩngĩ. Umĩte mwena wake, umĩte mwena wa town, twambĩrĩrie na town, oyaga ũthiaga harĩa 46 ũkoya ngari namba 46 ĩgakũiga hau soko. Waũcukĩra hau soko njĩra-inĩ ĩyo ya kwambata, o wambata hanini nĩ wonaga nyũmba nene mũno ĩtagwo Tumaini Plaza, twĩ kũu ngoroba-inĩ ya kana. Umĩte mwena wa town, woyaga ngari 46 Limuru ni namba 103, iyo niyo ya Kawangware. Ũkũria ngana matatu ya Kawangware nĩ ĩrĩkũ? Ona umĩte mwena ũcio wa Limuru, mwena ũcio wa kũu Gĩkũyũ, mwena ũcio ũngĩ ugaga nĩ kũrĩ ngari ya direct Kawangware, oigagĩrwo hau soko, waigĩrwo hau soko ũkathiĩ ona bara ĩyo tu ĩyo tũrĩkanĩtie nyũmba-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ona ũngĩũrĩria wĩ hau barabara-inĩ ĩyo ũrie nyũmba ĩno ĩretwo Tumaini Plaza rĩ nĩ kũ? Mũndũ wĩ hau soko nĩoĩ nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo nĩyo ĩkaine mũno na noyo nene mũno thĩinĩ wa bara ĩyo, kiugo hatirĩ iriga. Wĩ ũrenda gũkanyitanĩra na ithuĩ, wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday, ũkatũrĩanĩre, ũkatũigue Ngai ũrĩa atũharĩrĩirie mũthenya ũcio. Nĩ njũĩ nĩ mũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩu ya 1 Samuel 30, nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩte wa ĩmwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Daudi na andũ ake magĩkinya Zikilagi mũthenya wa wetatũ, Amaleki magĩkorwo mathirĩkĩte mwena wa gũthini, ona Zikilagi nĩ itũũra rĩtwa Zikilagi, na makahũra itũũra rĩrĩ rĩtagwo Zikilagi, makarĩcina na mwaki, na makarĩhũra Zikilagi, makarĩcina na mwaki. Iyo nĩ namba ĩmwe ĩrauga atĩ kũndũ gwetagwo Zikilagi kũretagwo na Gĩkũyũ. Daudi menda andũ angĩ magĩkinya itũũra-inĩ rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa makinyire maumĩte mbara, Daudi aumĩte na ita rĩake mbara, na maandĩko nĩ kuuga marauga Daudi nĩ gũcoka macokaga itũũra rĩao rĩrĩ rĩtwo Zikilagi, nĩ gũcoka macokaga kwao mũciĩ. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi acokaga magĩkora itũũra rĩu nĩrĩcine na nĩrĩhũre, itũũra nĩrĩhũre na makarĩcina na mwaki. Kiugo itũũra rĩao magĩkora nĩrĩbamire na rĩgacinwo na mwaki. Daudi arĩ na athuri ao, na maandĩko makauga hĩndĩ ĩrĩa maturĩ nĩ gũcoka maumĩte mbara, magĩkora itũũra rĩao nĩrĩhũre na rĩgacinwo na mwaki. Namba 2 ĩkauga atĩa? Na magataha atumia na indo ciao iria ciarĩ kuo, iria nyingĩ ona iria nene.
na matiatigirie mundu ona umwe na nima magwetire migwate magithira ke tucokere namba 2 na magagitaha atumia na indo ciao iria nyingi ona iria nene na matiatigirie mundu ona umwe ona nimagwatire migwete magithira nimamagwetire migwete magithira migwate ati matiatigirie kindu itura-ini riu makuire indo ciao ciothe iria nyingi ona iria nene magikua kila kitu. Maandiko marauga magikua ona atumia a Daudi, magikua indo gutire mundu ona umwe watigirio. Makorire itura riao rivamiirwo, itura riao rinyitetwo migwate na rigatahwo kila kitu. Ati nginya Daudi ari na atumia eri na nginya onao nimakuirwo, nimathirwo nao. Nake na riri Daudi na andu ake magigikinyira itura riu ria hau ithatu. Na riri Daudi na andu ake magigikinyira itura riu riao magikora rucinitwo na mwaki na atumia ao na ariu ao ona airetu ao magatahwo. Iyo ni namba 3 irauga uguo, ati makorire airetu ao, atumia ao, ari ao migwete. Kiugo gutiri kindu itura riri riatirio ona kimwe. Tuma hau namba 3 ati Daudi ni gucoka macokire, na riria macokire maumite mbara magikora itura ni ritahe, kila kitu ni gitahe, na magatiga macina na mwaki. Guka gukwira meraho-ini no atia gutira makania ni wira waku moete, ni tondu ni gutaha matahire ariu ao, magitaha ciana ciao, magitaha atumia ao, magitaha kindu gutira makani niki giaku matahite, ni mbia matahire ona kana ni muthuri waku kana ni mutumia waku matahire. Mĩaraho-inĩ no mĩega nĩ tondũ nĩ kuona tũrona Daudi nĩ atahwo kila kitu na gĩathio nakĩo, gũtirĩ kĩndũ gĩatigwo itũra, na itũra rĩatigwo nĩ rĩacinwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩatigirwo itũra rĩu, gũtiramakania kana nĩ kana nĩ kĩyothe wĩnakĩo gĩtahĩtwo. Gũtiramakania nĩkĩ ũtahĩtwo kana nĩkĩ kĩũrĩte. Daudi orirwo akĩũrwo nĩ atumia ake erĩ, atumia ake erĩ makĩmũra, na maandĩko makauga atĩa? Daudi agĩkinya Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ maciirĩire kũmũhũra
na mahiga nyuguto ni undu ngoro ciao andu acio othe ni cia aliyo ake na aliyo ake na alere na Daudi ni amamireirie ni omiririo Daudi ni omiririe na kwihoka Jehova Ngai. Andu e maumire bara hamwe na Daudi, mathiĩte na Daudi ati makiona indo ciao nĩ ndahe, ciana ciao nĩ thiũ, ona itũũra rĩao nĩ rĩcine. Maandĩko magatwĩra makiambia kũgirĩka marĩ athuri, makiambia kũgirĩka ngoro ciao na makĩrĩra mũno nginya maithori mao magĩthira kabisa. Maandĩko itũũra rĩao rĩtitigĩtwo onaki, makiambia kũrĩra. Maandĩko marauga marĩrire nginya maithori magĩthira. Athuri magĩkinya handũ makĩgarũrũka kwĩ Daudi, makiambia gũkĩrĩra Daudi, makiambia kũhũra Daudi na mahiga, nĩ tondũ monire atĩ ũratũma magerere maũndũ marĩa. Na nikirona sometime ni ũkoraga o ithu enyewe tũkĩ-blame, ũkauga tigane nĩ atingi athiĩ ũguo. Makiambia kũ-blame Daudi, makiambia kũhũra Daudi, makiambia gwĩciria Daudi nĩwe watũma andũ ao matahwo. Na nĩkĩo sometimes nĩ tũronaga mũno mahinda marĩa ũragira maũndũ maritũ, kana mahinda marĩa wĩna kĩrĩro ta athuri aya. Athuri aya makorire matirĩ kĩndũ, nginya itũũra rĩao nĩ rĩcine, kĩoguo gũtirĩ handũ mangĩaikarire. No akorwo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna ihinda rĩu wambagia kũ-blame, ũkauga nĩ ng'ania ũratũma ngerere maya, nĩ mũhunjia fulani, nĩ my boss ũratũma ngerere maũndũ maya. Ona kana ũkauga nĩ neighbor yaku, ũkambia kũ-blame ũcio ũngĩ. Athuri mahũkĩire mũndũ ũgwĩtwo Daudi, makiambia kũhũra Daudi na mahiga. Na nĩkĩo ũrona mahinda marĩa twĩ thĩna-inĩ, andũ mambagia kuga either nĩ sister yakwa nĩwe ũratũma ngerere maya, nĩ brother yakwa, ona angĩ makauga nĩ mami witũ ũratũma ngerere maũndũ maya. Makambia kũ-blame na o enyewe kwa enyewe, makambia gũkararania o enyewe, makambia kũrũa o enyewe kwa enyewe. Na nĩ wega mahinda marĩa makinya hau makũ-blame ũcio ũngĩ, kana kuna ũcio ũngĩ nĩ ũratũma ũgerere maũndũ macio, thuthuragia wega. Sometimes Ngai no arekererie maũndũ na Ngai agatua arĩ o faithful. Sometimes Ngai nĩarekagĩrĩria moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩgetha egocithie arĩ o Ngai. Andũ aya maroneka marĩ hamwe na Daudi kũrũa mbara, na nĩ makinya hamwe na Daudi. No mona itũũra ũrĩa rĩekĩka, mona indo ciao nĩ ciatahwo, mona mbũri ciao nĩ ciathiĩ, ariũ ao nĩ mathiĩ, atumia ao nĩ mathiĩ, magarũrũkire kũhũra Daudi na makiambia kũhũra Daudi. Kĩoguo we ũra-blame neighbor yaku, tigana na neighbor yaku. We ũra-blame mũrata waku, tigana nake. We ũra-blame mũthuri waku, tigana nake. Sometimes Ngai nĩekaga maũndũ, nĩatũmaga maũndũ mekĩke moru nĩgetha etwo Ngai, nĩgetha egocithie na remain arĩ o Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ
menyaga ticio ko blame kana uguteithia ukamenya ati no Ngai ithe Ngai mori Roho Mutheru no we uri guteithia hindi ria wira wakuragire maundu maritu tiga kuga ati ni indo iria ndirarehe cia China kana ni mirigo iria ndiraheo to blame for nothing. Andu a mahorire Daudi na mahiga na ndari na mahitia makorire itura rĩao rĩtahĩtwo no magĩkorwo makia blame Daudi magĩkorwo against Daudi makĩambia kũmũhũra na mahiga. Kiugo no ũrore mũciĩ waku ugage thĩna tũragerera tiga nĩ mũthuri wakwa tũtingĩragerera thĩna tũragerera tiga nĩ mũtumia wakwa ndingĩragerera wĩra witũ nĩ kũ blame kana kunira ucio ũngĩ kuga ucio ũngĩ niwe ũratũma no ngwĩre Ngai no arekereria ũndũ wothe rĩo Ngai nĩ arekagĩrĩria ũndũ wothe na agatigwo arĩo Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa mũnene Ngai wa maithe maitũ Ngai ithe Ngai mũriũ na Roho Mutheru. Kiugo nĩ wega gweterera Ngai we urauga it is my sister ni my brother tiga ku blame andu aya mangĩetereire mone kĩhonia mena Daudi methe kĩhonia Ngai amateithie no mambirie kũhũra Daudi na mahiga. Kiugo ti ihinda rĩa gũteta ti ihinda rĩa kwĩmena nginya we mwenyewe nĩ tondũ maandĩko marauga athuri marĩrire nginya maithori magĩthira thĩinĩ wao maithori magĩthira thĩinĩ wao marĩrire maithori magĩthira thĩinĩ wao magĩtigwo matarĩ na maithori na magĩtigwo metereire Ngai nĩ tondũ nĩ morĩtwo nĩ ciana ciao nĩ morĩtwo nĩ indo ciao nĩ morĩtwo nĩ kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo na makĩrĩra nĩ kũrĩ andũ mararĩra ona kana mena ũritũ ngoro marora ũrĩa mwĩrĩ wake ũhana kana nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mwĩrĩ ũragerera ũgakorwo ũkĩrĩra athuri a makĩrĩra mona nĩ matahĩtwo no ũkorwo ũgima wa mwĩrĩ waku nĩ mũtahe werora ũkarĩra maithori warora wĩ gĩtanda-inĩ ndũrahota kwĩnengeria nginya tũmaĩ ndũrahota kwĩyoera nĩra ĩkĩra atĩa ũkarĩra nginya maithori magathira athuri marĩrire maithori magĩthira thĩinĩ wao marora mona nĩ matahĩtwo kila kitu gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩtwo marĩ atahe ũkarora ũgakora he mũtumia ũrarĩra nĩ tondũ wa mũthuri wake ona mũthuri wake ũrĩa na behave ndainũkaga nĩarutaga wĩra ndateithagia nyũmba ĩyo akarĩra maithori magathira mũtumia akarĩra maithori magathira nĩ kũrĩ mũtumia ũrarĩra nĩ ciana ciake arora ciana ciake ũrĩa ciahanire andũ mathomithirio makĩgĩa madigiri andũ mangĩrĩ anene andũ mathomete nginya andũ mangĩrĩ na mawĩra mega arora ciana ciake akarĩra mũtumia arora ciana ciake akarĩra maithori magathira athuri a makĩrora makĩona gũtirĩ kĩndũ matigĩirio makĩambia kũrĩra makĩrĩra maithori magĩthira ũkarora wĩra waku ũkona nĩma nĩndĩrageretie na njĩra nene ngakuo na roni ũngĩgeria wĩra ũyũ ũrĩa ũngĩũkĩra no ũkarora ũkona nginya roni rũrũ nĩ rũmeririo
uthiriire wira-ini uyu ukarira maithori magathira. Bwana asifiwe. Andu angi ni makesi ukona wigirirwo kesi na ni ya maheni utwarithirio watwarithio ukaroka umuthi ukarorio ukaroka umuthi ukarorio maithori magathira thĩinĩ waku. Andu angi ni ritwa rĩũru wakora ritwa rĩaku rĩthũkire rĩathoka, ritwa rĩaku nĩ rĩthũkire biũ, nĩ wagire hakumĩra, nĩ wagire hakwarĩria, nĩ wagire nginya mũrata ũngĩcera nake, ũkĩhingĩra nyũmba ũkambia okũrĩra wĩ wika, ũkarĩra maithori magathira. Kĩoguo ndĩrenda kuga atĩa, andũ mena maithori, athuri magĩkora nĩ atahe na matahetwo kila kitu, gũtirĩ kĩndũ matigĩirio ona kĩ. Ũgakora ũtete kila kitu, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũtigĩirio, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe wĩnyitĩrĩire, ti ciana ti mũthuri ona mũtũrĩre waku harĩa werekeire gũthira. Ũgakora ũrarĩra maithori magathira. Nĩ ihinda rĩrĩa wĩnarĩo iritũ. Maandĩko marauga athuri makĩrĩra, makĩgĩa na ruo ngoro, makĩgĩa na ihinda iritũ, magĩtuĩka andũ bitterness, andũ makinyira andũ mahũrage mũndũ gwĩtwo Daudi, marũage na Daudi. Amen. Marora ndũ matirĩ na kĩndũ matigĩirio. Wendaga kuga atĩa, hĩndĩ ĩrĩa wa blame kana hĩndĩ ĩrĩa wateta maũndũ mathiaga na mbere na kũritũha, maũndũ mathiaga na mbere na gũkorwo me maruo, maũndũ mathiaga na mbere kwaga gũcũbĩka kana ũthiaga na mbere kwaga gũteithĩka. Hĩndĩ ĩrĩa wa blame makĩona Daudi nĩ ũtũmĩte ciana ciao citahwo, itũra rĩao rĩtahwo, indo ciao citahwo. Hĩndĩ ĩrĩa wa blame, hĩndĩ ĩrĩa wateta, maũndũ mathiaga na mbere na kũritũha, maũndũ mathiaga na mbere na gũkorwo meruo nginya thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kũritũhia ngoro, ndũhotaga ona gũsolve ona ũndũ ona ũmwe. Ũgakorwo mũritũ kũrĩ sister yaku, kũrĩ brother yaku, kũrĩ your aunt, ũgakorwo bitterness, ũgakorwo wĩna ruo nao, ũgakorwo wĩna mbara, nĩ tondũ wĩra waku no kũ-blame, wĩra waku no kũma-blame. Aya nĩo matũmire ndikathome, aya nĩo manjĩkirio, ũyũ nĩwe, ũyũ wĩra waku nĩ kũ-blame other people, wĩra waku no kũ-blame andũ angĩ. Andũ angĩ ũkorwo mara-blame athuri ao, angĩ mara-blame atumia ao. Even my pastors, atene pastor witũ ũtũmĩte mũtũrĩre wakwa ũritũhio. The more ũrathiĩ na mbere na kũ-blame, wendereaga kũritũhĩrwo, wendereaga kwaga kĩhonia. The more ũrathiĩ na mbere kũ-blame, you become bitter and bitter and bitter. Ũthiaga na mbere na kũgua ruo na ruo na ruo na ruo, ndũnagia kĩhonia, ndũgĩaga na kĩhonia. Hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na kũ-blame, kĩũngahoya mĩaraho-inĩ no mĩega, harĩa hothe tũra-blame. It is my aunt, it is my husband, it is my wife, it is my boss, it is this, it is this, it is this. Until when? Nginya rĩ ũkũ-blame? Ndamwĩra Ngai nĩarekagĩrĩria maũndũ maya moke, nĩ tondũ nĩ Ngai, nĩgetha egocithie namo. Tigaga wĩra nĩ tondũ wa ng'ania, tiga kũ-blame ũcio ũngĩ. Seek God, etha Ngai, mathia Ngai, hoya Ngai, ĩtĩkia Ngai.
urabatara onere wetikia Ngai, urabatara kwihoka Ngai, urabatara gweterera Ngai, urabatara kuhoya Ngai, ti blame, ti kurua. Amen. Ati arata ko aria ndiracera nao nio maratuma njike mawaganu, nio maratuma njike maundu maya, nio maratuma wira waku ni ko blame. Hindi na wedi na bena ko blame, wendereaga gukorwo na ruo, na nikio ndakwira ni ihinda riaku ria kwihoka wihoka. Daudi akihoka Ngai, Daudi agieterera Ngai, Daudi akihoka Ngai, ona mamura na mahiga Daudi ndaigana kumera undu. Tareke tuthome hau muraini, tuthome muraini wake wa 10 tuigue uria Daudi ekire, kana tuthome wa 7. Daudi agikira Abitharu muthinjiri Ngai muru wa Ahamimeleku atiri, ndehera Ebodi haha. Nake Abitharu agitwara Ebodi hau hari Mirala, hau Merira buto Igari na hinyari da mekinyerera agicokia atiri, murumiriri ni undu nduri hingo uta kumikinyira na dwaga da aya tucokerei. Tondu ucio Daudi agithie we mwene Kabesol na ho hau. Okay, tuma 9. Daudi agikira Abitharu muthinjiri Ngai muru wa Ahimeleku atiri, tandehera Ebodi haha. Nake Abitharu agigitwara Ebodi hau hari Daudi. Daudi niakinya handu athihe muthinjiri Ngai, namwira amurehere ireto Ebodi haha ciere indo cia gutungatira Ngai. Athihe muthinjiri Ngai no gikuruka hau inyanya uga ati nake Daudi agigitwaririra uhoro he Jehova, agikiuria atiri, iguru mirumirire ni andu nduri hingo utekumanyitirira utekumanyikinyira. Okay, tuguthoma hamwe nawe wini kiria kinya tumenye na mbeo 8 kiguo onawe geria guthoma Gikuyu wi hari uri wini kiria Gikuyu nambe twi namba 8 First Samuel 30 namba twi namba twi muhari wa 8 kiguo tuguthoma na wini kiria ginya tumenye namba 8 ginya tumenye uria Ngai arari na Daudi. Nake Daudi agigituria uhoro he Jehova, akiuria atiri, ingirumirira mbutu oya thigari na henyari nigumakinyira? Agicokia atiri, mirumirire ni undu nduri hingo utekumakinyira na ndwaga gucokithia kiria giothe gitahe. Nona twamenya wini kiria. Amen. Erwo
mbere Daudi oria kirira he Ngai na Ngai amwira rumirira ciothe matahite kiria giothe gitahitwo na nduri kindu uriaga gucokia kiria giothe gitahe ni kiricoka ngenda gukwira miaraho-ini no miega ati kiria giothe giaku gitahe ugikoka hau nikuona Daudi ni amakinyirire na gicoka na kila kitu ngenda gukwira atia gutira makare ni kimatahire giaku ni thayo matahire Daudi akirwo ni Ngai kiria giothe gitahe wa maromerera ni gigucoka giothe kiria giothe matahite ndaugire nuthu nicio cigucoka kiria giothe gitahitwo kiria giothe kioirwo gutira makane ni mucii waku wairwo gutira makane ni mutumia matahire kana ni ciana ciaku matahire kana ni wira waku matahire kana niwe mwenyewe matahire wira wa mwiri waku guthie si gutira makania matahire ki Daudi nierwo kiria giothe matahite giothe ni gigucoka we niwe Daudi wa muthenya wa umuthi we ni oreru kiria giothe thu citahite kiria giothe kioetwo gutira makania kana andu ni mago blame kana matigo blame kana andu ni mauyatia ukena ni atiriri niuga atiriri hau inyanya kiria giothe gitahitwo kiria ni inyanya yauga na ke Daudi agitwiria uhoro he Jehova twiria kirira he Jehova atwiria kirira kwi Jehova Daudi atwiririe kirira kwi Jehova twi namba inyanya kiria giothe kiaku kiurite nguo makuite thikũ ici maramakia andu magikuua nguo nigetha makomaki gutira makania niki giaku kiirwo ni mucio wairwo ni ciana cietwo Daudi agitwiria kirira kwi Jehova na akiuria Jehova atiri ingirumirira mbutu ya thigari na ihenya ri ni ngumakinyira agicokia atiri mirumirire ni undu nduri hingo otekumakinyira nduri hingo otegukinyira kiria kiorire ni mathomo maku morire ni wira waku orire ni your sister orire ni your brother nduri hingo otekumakinyira orie atwire tuthiaga gutwire kirira ku na nikio urakora hindi ciothe no gufiri urafail no kugwa uragwo kigerio Daudi erirwo utekoma nduri hingo otekumakinyira na ndwaga gucokithia kiria giothe gitahe kiria giothe gitahe amukira ni gigucoka kiria giothe gitahe gutira makania matahite wira waku matahite mucio waku matahite ciana ciaku matahite wira waku Daudi arathire kirira he Jehova arathire gwetha kirira kwi Ngai aramuri andu aya no ndimakinyire arero ndungiga kumakinyira kiria giothe matahite kiria giothe moete kiria giothe makuete gutira makania ni mucio waku ni mwiri waku ciana ciaku kana ni utungata waku kana ni heo ciaku kiria giothe giatahirwo kiria giothe giatahirwo thiini waku ni meciria maku matahirwo ni utonga waku watahirwo miaraho-ini no miega tugithinika kwetha kiria turetha kana guthie macuguri-ini maria turacugurika wi haha na haha o ugietha kiria gitahitwo ni kirira Daudi ethire he Jehova na akirwo kiria giothe gitahe ni kiracoka kiria giothe gitahe ni uhonokio watahirwo thiini waku
wale mwanake mwendi Ngai, wale mũirĩtu mwendi Ngai, wale mũtumia mwendi Ngai, mũthingati mũhoi, kĩrĩa gĩothe gĩatahirwo nĩ kĩracoka. Nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia atĩ Daudi nĩ gwetha ethire kĩrĩra he Jehova Ngai, na ithuĩ no kĩrĩa tũgwetha he Ngai, na akĩmwĩra nĩ ũkũmakinyĩra na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩtahe nĩ gĩgũcoka. Kĩoguo mĩaraho-inĩ ĩno mĩega twĩ thĩinĩ wa metha ya kĩroho, kĩrĩa gĩothe gĩaku gĩatahĩtwo, kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Daudi orĩtwo nĩ atumia erĩ, orĩtwo nĩ indo, akĩũrwo nĩ kila kitu, ĩndĩ etha kĩrĩra kwĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra Daudi, kĩrĩa gĩothe gĩtahĩtwo nĩ kĩracoka. Kĩoguo kĩrĩa gĩothe gĩtahe gitũ tũgetĩkia, arĩa othe mũkwĩroragĩra mwenja ya bũrũri thĩinĩ wa bũrũri matũũra-inĩ matiganĩte, we nĩ ũramenya nĩkĩĩ gĩaku gĩtahe, we nĩ ũramenya nĩkĩĩ gĩaku gĩatahirwo, nĩ tondũ nĩ gwetha gwetha kĩrĩra kwĩ Jehova Ngai na nĩ gĩgũcoka. Reke twĩtĩkie na tũhoye. Ngai ithe, Ngai mũriũ Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ Daudi nĩ gũkinya makinya itũũra rĩao, akora itũũra rĩao nĩ rĩtahe, na Daudi arathi gwetha kĩrĩra herwe Ngai. No ũramwarĩria ũramwĩra kĩrĩa gĩothe gĩtahĩtwo Daudi nĩ kĩracoka. Tũtiramenya nĩkĩ gĩtahĩtwo thĩinĩ witũ, nĩkĩ kĩoetwo nĩ ciana citũ, nĩ mawĩra maitũ, nĩ mĩciĩ itũ, nĩ atumia aitũ, nĩ athuri aitũ. Nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia mĩaraho-inĩ ĩno mĩega nĩ ũrathi gũcokia kĩrĩa gĩothe gĩtahĩtwo. Nĩ mbia citũ ciatahirwo, nĩ mĩgũnda yatahirwo, nĩ mĩciĩ twarĩ nayo mĩega yatahirwo, nĩ mĩĩrĩ, nĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ watahirwo, nĩ gĩkeno gitũ gĩatahirwo. Nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia atĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ Roho Mũtheru, nĩ ũrathi gũcokia kĩrĩa gĩothe gĩtahĩtwo nĩ thũ mĩaraho-inĩ ĩno mĩega. Nĩ ndagũtia, nĩ ndakwambararia, ona nĩ ndakũnenehia. Nĩ wega niĩ rũrĩrĩ itũ arĩa twanyitanĩra nao metha-inĩ wa kĩgongona na angĩ menja ya angĩ me matũũra-inĩ matiganĩte, ndahoya ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩao gĩtahĩtwo, gĩothe kĩiyĩtwo ya mũndũ na kĩngĩ, nĩ wĩra mwega waiyirwo ũrocoka ũngĩ na ũngĩ Ngai, nĩ mũciĩ mwega, nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ meciria maiyirwo, nĩ ũtonga waiyirwo. Ngai ithe, Ngai mũriũ, nĩ kĩhonoko kĩiyirwo thĩinĩ wao, nĩ ũthingu na ũtheru waiyirwo thĩinĩ wao. Cokia Ngai kĩrĩa gĩothe gĩtahĩtwo. Nĩ ndagũtĩa, ndakwambararia, ona nĩ ndakũnenehia. Thamaka Ngai, eroherie ngoro ici hinya no cihe gũtooria. Thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ watwĩra nĩ ũratũcokeria kĩndũ gĩothe gĩtahĩtwo thĩinĩ wa Ngai ithe, Ngai mũriũ Roho Mũtheru, tuge amen, amen, amen. Wĩ hau no wende kũhonoka, cokera thutha wakwa, no uge nĩ ma ndarĩ mũhonoku, nĩ ndainaga, nĩ ndathiomaga, nĩ ndonaga iroto, no rĩu ndionaga. Ngai auga Daudi atuire kĩrĩra he Ngai, erirwo kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo nĩ kĩracoka. Kĩoguo ĩtĩkia wĩ harĩa othe ũrĩ, uga Mwathani Jesũ Kristo, nĩ ndoka mbere yaku na kuma gũcira gwakwa, buta rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa mehia. Ũmũthĩ ndahoya ũthingu ũrĩa ndarĩ naguo, kĩhonokio kĩrĩa ndarĩ nakĩo, Baba ndahoya ũgĩcoki, ndahoya kwandĩkwo rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ ndahonoka na nĩ ndetĩkia. Amen, amen. Wĩ hau no wende kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrutĩra sadaka citũ, tũkĩrutĩra offering, tũkĩrutĩra seed, thanksgiving, kuga atĩ nĩma kĩrĩa gĩako kĩiyĩtwo, nĩ mbia ciakwa ciyĩtwo nĩ cigũcoka. Jehova atuire kĩrĩra he Ngai, akĩrwo kĩndũ gĩothe nĩ kĩracoka. No ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩrutĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho. Harĩa hothe ũrĩ, nyita sadaka yaku, nyita tithe yaku, nyita offering. Namba ya thimũ nĩyo ĩyo ĩ hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩkĩrwo namba ya cia thimũ. Twĩna wa paybill number 41981, thimũ twĩna ya wa bishop. No ũkorwo ũkĩhũthĩra namba icio na Ngai nĩagũkũrathima. Reke tũhoere sadaka citũ na tithe na offering, seed, thanksgiving. Nĩ ndagũtia, ndakũnenehia Ngai, nĩ tondũ Daudi nĩ gwetha ethire kĩrĩra kuma kũrĩ we, agĩetha ũhoro kuma kũrĩ we,
nĩ tondũ nĩ ndakũmenya andũ aya nĩ akũmakinyĩra nĩgetha acokie indo ciake na ithuĩ tũkagwetha kĩrĩro kũrĩ we Ngai tũgĩkũrutĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai tũkĩheana tũkĩnyitania na kĩgongona tũkĩhoya kĩgongona kĩrotwarĩrĩria kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte kĩrĩa gĩothe kĩmeretio kĩrĩa gĩothe kĩnyitĩtwo nĩ thũ kĩgongona kĩrotwarĩrĩria twambarario kũrĩ we igongona rĩrĩa kwĩrutĩra thabihu citũ iria icio sadaka na tithe na offering na seed na thanksgiving na kĩrĩa gĩothe mũndũ arakwambararĩria rĩta igongona amũkĩra Ngai ũgĩthiĩ gũtũcokeria kĩndũ na kĩngĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru amen amen Ngai wa mwero mũrathima aromwĩka wega tuma thĩinĩ wa tabarĩra metha-inĩ ya kĩroho gakauka gĩkwĩra ũrathimwo nĩ Ngai we wanyitanĩra hamwe nani o rĩrĩa cihandire thaa thita nginya rĩu cihandira thaa 8 rathimwo nĩ Ngai handũ-inĩ ha Reverend handũ-inĩ ha Pastor Monica gagĩkwĩra Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega mũthenya wa Friday ndũgatĩre tũgakorwo Kawangware nĩkuo tũgakorwo kũrĩa nĩ maũndũ mega maũndũ matho na motugi marĩa Ngai Mũriũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa mweri wa gatatũ kĩoguo ndũgatĩre ũgĩũka Kawangware nĩ umĩte mwena wa taũni nĩ namba 46 ũkaumĩra soko ũria nyũmba ĩtagwo Tumaini Plaza twĩ ngoroba-inĩ ya 4 umĩte taũni no ũgere Thĩrũ umĩte Rĩmuru njĩra bata nĩ ũkinye Kawangware ũria nyũmba ĩtagwo Tumaini Plaza wakinya hau ndũgatwaga kĩoguo ũka tũnyitanĩre mweri 4 ũkai tũnyitanĩre ũkai tũhũye Ngai ũkai tũthathaie Ngai nĩgetha tũmenye kĩrĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Roho Mũtheru atũigĩire mweri ũyũ twaingĩra wa gatatũ kĩoguo Ngai wa mwero mũrathima tuonane rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. May God bless you. Thank you. The Theophilus TV.